Capacity of a student's leader. We say comrades, tũngĩgĩtinda tũkiuga ũndũ, tũkauga ũndũ, tũkauga ũndũ, mũtiraigua. Mũtiraigua. Eh? Nĩ twĩkaga kaũndũ getagwo gũchangamsha thirikari. Eh? Yes. Gũchangamsha thirikari rĩ, nĩ kũmĩmakia. Eh? Nĩ kũmĩmakia na ka demonstration. And at times we say demonstration nĩ gũchangamsha. Demonstration nĩ ona ũkĩmenyaga nĩ ĩkoragwo ĩ demonstration, ũkĩmenyaga wega ũrĩa Kwanza mwĩkaga, tũmĩtaga peaceful demonstration. Peaceful indeed. Peaceful Ona demonstration ya na baba tũgakua ĩkoragwo ĩ ibango peaceful. Peaceful demonstration. Ona ya Raila ĩkoragwo ĩ peaceful, by the way. But no, students nĩ moĩ demonstration is the only language that the government understands. Tondũ ta rĩu kũngĩtuĩka nĩ kwagomwo, maũndũ mothe thibitarĩ-inĩ nĩ marũgamaga biũ. Ta rĩu ta wĩcirie ũguo, thibitarĩ, ona thibitarĩ iria major gũkũ Nairobi, mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi, cigometwo, icio nĩ ikuũ, maũndũ maingĩ moru, moru moru. Ikuũ nyingĩ mũno within hours, within hours, within days. Na rĩu angĩkorwo rĩu makiugĩte makauga ũũ, makauga ũũ, na nĩwona Matiraigua. Na nĩwona taxi nĩyo ĩno. Ũririkane ndagĩtarĩ ũyũ rĩ, nĩ mũciari, ena ciana thukuru, cirenda kũrĩa, cirenda bithi. Ndagĩtarĩ ũyũ rĩ, nĩ ena ngari ĩrenda betũrũ. Ĩrenda maguta. Betũrũ to ĩrĩa itũ, eh? Yongereirwo maguta. Ũguo angĩkorwo na rĩu tũrorete rũhonge rũrũ rwa health, nĩ gũkoretwo na hitches nyingĩ mũno. Ta rĩu ũguo nĩ ndĩronete ngathĩti-inĩ ya mũthenya ũngĩ, program ĩno ĩtagwo Linda Mama. Ndikwenda gũtĩtĩrithia hau mũno, no nĩ kuga ndauga atĩ Linda Mama Mama. yerekeire kũharagana, yerekeire gũthira, tondũ ũmenye mũbango ũcio ũkoragwo ũkĩbandwo nĩ thirikari through NHIF. Na rĩu ĩkoretwo ĩgĩtangĩkĩra ĩgĩtangĩkĩra patients ĩtekũrĩhwo nĩ thirikari. Ũguo nĩ kũmaanisha mũbango ũcio gũcoka ũscrapwo. Yes, very true. Na tũngĩrora kuma rĩrĩa Linda Mama yarehirwo nĩ mũtongoria ũrĩa wa bũrũri ũrĩa ũrahurũkire wĩra, nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia atumia aingĩ Aingĩ mũno mũno. Mũno mũno, na ciana iria ciraciarwo. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa Linda Mama nĩ ya scrapwo na nĩ